Kaunti-inĩ ya Meru andũ 60,000 makoragwo na wathe ngũrani, na amwe ao moimĩrĩte kuonania taranda ciao ta gũcindana mũthako wa mũbira wa volleyball. Na arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra Kenya ya thirikari ya Meru yugĩte nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra nĩ amamenyithia rĩrĩa mĩeke ya mawĩra na kandarathi yoimĩra. So when we say about inclusivity, we also means inclusion of all disability. Because when they come here, we want them to appreciate all kind of disability. Because that's also a part of inclusion. They should not only talk on physical that can be seen, but because there are some disability that cannot be seen, like a mental and autism. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoranaga na andũ amwe arĩa marĩ na mawathe nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ũrĩa kwagĩrĩire harĩ maũndũ marĩa marahanĩka na gũcenjia kuma mũingĩ-inĩ nginyagia thirikari-inĩ. Na muoroto wa mwaka ũyũ nĩ gũtambia kambeni ya gũkinyagĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ũrĩa kwagĩrĩire. So we want the PWD world or fraternity to also enhance equality and also equitable world where that any person with disability can enjoy their freedom. Kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na wathe wa ngothi kĩroria thirikari ĩmagathĩkĩre ataaramu na arigitani a mĩrimũ ya ngothi thibitarĩ-inĩ. Angĩ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa skin cancer cikaga gũkorwo irĩ treated, na angĩ magakorwo magĩthiĩ rĩngĩ gũthondekerwo thibitarĩ cia nanja iria ikoragwo irĩ costly. Tũngĩhoya kaunti no mahote matũrehere ndagĩtarĩ dermatologist hakuhĩ thibitarĩ-inĩ citũ nĩguo mahote gũtũteithĩrĩria rĩngĩ tũgakoragwo na regular check up. Rĩrĩa mũndũ wĩna mawathe atuĩka no affected mũno nĩ climate change kana ũcenjia wa rĩera, amu tondũ rĩrĩa maĩ maga rĩ nĩ ũkoragwo na thĩna mũingĩ wa gũkorwo agĩthiĩ rũĩ na gũtaha maĩ, ona makĩria na njũĩ iria arathiĩ rĩ agakorwo nacio citirĩ maĩ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ ta ithuĩ twĩna mawathe tũgakorwo twĩ kipaumbele kũrũĩrĩra maũndũ megiĩ ũcenjia wa mazingira. Gwaka cioro cia andũ arĩa marĩ na mawathe na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mawĩra ma thirikari nĩ kĩamakinyĩra nĩguo ũndũ ũrĩa thirikari ya Nyandarua ĩreharĩria gũtigĩrĩra nĩ yagomania. Akorwo wabici gakorwo ĩthĩ kana ũndũ megũthondeka ũndũ tũngĩhota kwambata nginya kũu igũrũ nĩgetha tũgatiga gũteceka. Atĩ sheria yugĩte 30% yagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ atumia, yuthi na andũ arĩa mena mawathe. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ tũrarũmĩra mũno atĩ procurement cigĩkwo andũ arĩa mena mawathe mahote kũheo chances. Nĩ tukama support na indo ta wheelchair, tukama support na indo ici ingĩ ta those assistive devices. Akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo basarĩ tũkĩheana nĩo tũkoragwo twambĩte kũhe priority, na noguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, na koguo tũramahe ũhoro ũcio wa mwĩhoko, tukama encourage gũkama out. Tarĩu nĩ kũrĩ na internship jobs na nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ mekũ apply na ma apply nĩ tũkũmahe mawĩra. Building ciothe cia Nyandarua cikĩrwo ũndũ mangĩhota kũhamba na egũthiĩ floor icio cia igũrũ na their wheelchair. Minister wa wĩra Florence Bore ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Narok arauga thirikari nĩ ambĩrĩirie werũ kwandĩkithia andũ arĩa marĩ na wathe nĩguo makagunĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire. I am pleased today to announce the new registration system for persons with disabilities. The system will ensure collection of accurate socio-economic data for persons with disabilities, ease registration access and coverage, and provide information for programming and help to deter any attempted fraud. Andũ 700,000 arĩa marĩ na wathe makoragwo icagi-inĩ, no 1,400,000 mataũni-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.